kuingirira munini wa president ni gucera Nyeri atakumenyithia. Tumefanya postmortem, tumeona jinsi walivyoteswa, manake wamefunjwa mbavu na kunyongwa. Na hiyo ni kitu naona haiwezi kuwa imefanyika na mtu mwenye ajui, juu ukiangalia organs haijaumia na mbavu zimefunjika. Na family igire ciare manyitito migwate mlolongo kuga Mary ndirirarekererio niguo mabange mathiko. Megatho mwiroreri wa Inoro TV nigwitikira gucagura Inoro ona ninge kumitua na bemwe kuri thiomi iria cikiaragio kana kuri rudhimi rutu rwa Gikuyu. Nie njitagwo Wakariro Wanyitu na muthenya wa umuthi ni ndoka nigetha ngumenyithie maria andikito a mohoro matinda magikumathira. Nie njitagwo Wakariro Wanyitu mutari na njira ciko ni Liz Wangari na tukiambiriria ni ati Governor wa Nyeri Mutahi Kahiga ni orotete munini wa President Kithure Kindiki akimuria atia wa vicia atongoria maturaini riri araringa kuo. Agiteta ni kwa ukuruhanio icera-ini ria Kindiki gicigo-ini bunge gia Kieni thikũ 5 hituku. Kahiga aroria thirikari ndiga ithutukanie uteti na utungata wa muingi amu guthutukania atongoria kumana na murugamo wao wa kiuteti ni kuhatika wendi wa muingi. Kamau wa Mwangi niwe uratuhingurana na riboti ino. Icera ria munini wa President Kithure Kindiki matura-ini ma watu ka Kieni ya ithwiro na guthi Kieni ya irathiro kaunti-ini ya Nyeri nirio riarahurite marakara ma gavana wa kaunti no Mutahi wa Kahiga urio hithurite wabici yake ndiamenyithirie iguru rigi icera riu noguo Kindiki atonyire nyumba yake na iratuire na ndoro. Sasa kwa nini akikuja hapa kaheshima tu kidogo ya kusema tafadhali kuna gavana huko tunakuja? Ikisindikana sana hata wasiambie commissioner, hata huyo mbunge ambaye amemuinvite si apige tu simu aniambie governor tutakuwa hapa tutafanya hivi. Leo ni mundu wa kuganagia muhu. Sasa imagine governor anazunguka huku ati nemumuonete. Hindi ya icera riu Governor Kahiga mubunge wa Mukuru-ini John Kagucia na murunawe wa Teto Geoffrey Wandeto na aria ni athiriti ya uria urari munini wa President Rigathi wa Gachagua matiekinyirie matura-ini macio undu uria wathathaurirwo ta njira ya kuonania kwaga kuiganira kwao na thirikari. Riria wetanite mucamanio nie ni thiaga ta governor wa Nyeri na ngathie ta vice chair wa kanjo ya magavana. Uguo ni atige gwitigira ngikone ni aroka Nyeri ni atwire ithuĩ ta thirikari na wabici ni tukunyitanira. No akorwo arokote tiaga gitwira ucio tutigugithie. Kahiga aroria Kindiki gutia wabici cia atongoria matura-ini na iria rauga ibatie kurutithania wira niguo gukinyanirio thi wa na mbere kuri muingi. Ne bichere dagucorwe reta rio ati ithuĩ tutirenda gu support mheshimiwa Kindiki tondu athuritwo ni Ruto. Aca ithuĩ ni twathuritwo ni Ruto na agatwarwo bunge na akahituka. Ithuĩ nĩ na deputy president witũ ũrĩa twathurire ũrĩa ũhagũrĩtwo. Akwaragia hĩndĩ ya ũruguria wa wandĩkithia wa aikari a Nyeri mũtaratara-inĩ mwerũ wa ũrigitani wa SHA kũrĩa augĩte kũrĩ na kĩihu kiumbĩkĩirwo atongoria arĩa mararegana na imwe cia tabarĩra cia thirikari. Sisi kama serikali za county na serikali kuu tunafanyia wananchi kazi moja, na hawa hawataki kujua commissioner ni nani alifanya, wanataka tu kujua walichagua serikali. Kaunti ya Nyeri yandĩkithĩtie andũ 200,000 mũtaratara-inĩ wa SHA arĩ gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa arĩa bataire gũkorwo yandĩkithĩtie. Kwĩna bata mambĩrĩrie kwĩyandĩkithia na koguo kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nginya mweri 9 gũkũgĩa na wĩyandĩkithia ũcio wa SHA makanitha-inĩ, thoko-inĩ, kũrĩa mĩciĩ, thibitarĩ-inĩ citũ 122. One challenge that we are facing is that not many of our people who registered through the process complete it in its entirety to the point of doing the means testing. So far, we only have 3.1 million people who have done means testing, meaning they cannot be eligible for the services offered under Social Health Insurance Fund. Andũ-inĩ ha Inoro TV kuma taũni-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.
Na tugithina mbere ni ati thutha wa thirikari ya Amerika kweheria uteithio wayo hari mubango wa kuiga thayu bururi-ini wa Haiti, riu thirikari ya Kenya ni yugite mihango eno ndikurugama na kwina kigina kiiganu gia gutwarithia na mbere mihango eno. Thirikari ya bururi wa Amerika ithiite na mbere na kurugamia tabarĩra cia ũteithio gĩtarũ-inĩ kĩa Africa a Kenya 35,000 makĩaga gũkorwo magĩte mawĩra mao. Matu marĩa marathiĩ na mbere na gũtacũkĩrĩ Trump marakorwo magĩkĩra bũrũri hatĩka-inĩ na gĩkĩro makĩria kũrĩ arĩa marakorwo makĩgunĩka na ũteithio ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe. Gĩcimo Joseph nĩwe wĩna riboti ĩno. Thirikari ya bũrũri wa Amerika nĩ yanĩrĩire kweheria ũteithio wayo wa kĩgĩna kĩa mũbango ũrĩa ũratwarithio na mbere wa gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti na kũrĩa thirikari ya Kenya ĩranyita itemi. Riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN kuma kũrĩ thirikari ya Amerika morĩtio marũgamie mĩhang'o yothe bũrũri-inĩ wa Haiti ĩrĩa ĩrahũthĩra kĩgĩna kuma US. Mũbango ũyũ wa kũiga thayũ Haiti wambĩrĩirio nĩ UN mwaka wa 2023 na thengia wa thirikari ya Amerika kweheria ũteithio wayo harĩ mũbango ũyũ, rĩu thirikari ya Kenya nĩ yugĩte mĩhang'o ĩno ndĩkũrũgama na kwĩna kĩgĩna gĩa kũigana gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno na nĩ maretha mabũrũri mangĩ kũnyitanĩra. Issue of Haiti is also a multinational effort. It is not hinged on one nation. And the mission, MSS mission, is there upon the resolution of the United Nations. Okay. Now, there are many countries that are contributing. The US is one. It has contributed some money. It has contributed equipment. President mwerũ wa Amerika Donald Trump athiĩte na mbere na kweheria kĩgĩna kũrĩ honge citiganĩte arĩa nĩ hamwe na rũhonge rwa kũheana ũteithio rwa USAID, motungata maruo makĩrũgamio thĩ yothe. Atongoria magĩtongorio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana ũrĩa nĩ gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga augĩte makĩria ma Akenya 35,000 marĩ hatĩka-inĩ ya kũrwo nĩ mawĩra. Kwĩna andũ makĩria ma 9,680 marorete kũbutwo wĩra, kũrũgamio wĩra. Still nĩ tũrĩ nangĩ ta 35,000 marĩo mĩena na mĩena. Ngauga county ta Nyĩrĩ nĩ kũluzi andũ 100 mararĩhagwo rĩngĩ nĩ program ta CDC na iria ingĩ. Kahiga gũkĩrĩ ũguo nĩ ugĩte kahinda ga thikũ 90 iria ciheanĩtwo nĩ Amerika kwahota gũkorwo na kĩhonia na gũthaitĩra mawĩra ma Akenya. No nĩtũkwenda gũcokeria John Bandi waziri wa finance to nĩ aragwetirie arauga atĩ we nĩ makũ reorganize budget yao nĩgetha mbeca imwe irathiaga harĩ ũkũria irorio programs iria Trump eheretie. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ ngatho Gĩcimo Joseph. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya anake erĩ harĩ ana arĩa manyitĩtwo mĩgwate mwena wa Mlolongo rĩu wonanĩtie kĩrĩa gĩatũmire mate mĩoyo yao. Mĩĩrĩ ya Justus Musimi na Martin Mwau yonekanĩte kũgĩa na nguraro cia magigi gĩthũri-inĩ, nda na ngingo. Gĩtonga wa Wambui nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa mĩhang'o ĩrĩa yoire makĩria ma mathaa matatũ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nairobi ya gũthũrima kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Justus Musimi na Martin Mwau, anake erĩ harĩ ana arĩa manyitĩte mĩgwate mwena wa Mlolongo nĩyo ecorete mbica ya gĩkuũ kĩa ruo anake ya matũnganire nakĩo. Kũringana na riboti ya mũthũrimi wa mĩĩrĩ wa thirikari, mwĩrĩ wa Musimi na ũrĩa ũbuthĩte na gĩkĩro kĩnene wĩna nguraro itiganĩte nda-inĩ, gĩthũri-inĩ na kĩongo, oro hamwe na nguraro cia moko iria cionekete ta ciarĩ cia kwĩgita akĩnyamario. There were multiple abdominal, chest and head injuries. So we also have what we call defense injuries on the arms. So it looked like there was a struggle because, you know, when you try to defend yourself, you'll get what we call defense injuries. Naguo mwĩrĩ wa mũrata we Martin Mwau wĩna nguraro cia nda na mũmero, gĩtũmi gĩa gĩkuũ gĩake gũkĩrĩkana nĩ gũitwo na hinya mũkĩrĩku. The other main finding on the second body was injuries to the neck, and so the strap muscles of the neck, and so we came to the conclusion that the cause of death of the second body was manual neck compression. Family cia erĩ aya cihũrĩtwo nĩ ruo na kĩeha
ikaire thirikari gutacokeria ikinya ihio atabania a ngero eno ya magigi na oho kuhoya irekereria mĩĩrĩ ya endwa ao makamahurukie kuona muikari na kĩimba ndagaga maithori. Na jinsi walivyoteswa, manake wamefunjwa mbafu na kunyongwa, na hiyo ni kitu naona haiwezi kuwa imefanyika na mtu mwenye ajui, juu ukiangalia organs haijaumia na mbafu zimefunjika. Still appealing to the government to go ahead and give us justice to the mother. Maya mokite orere family cia Steve Mbese na Karani Mwema o muthenya thutha wa ngeme na mwihoko wa kuona anake ao aria manyitirwo hamwe na Musiemi na Mwao. Handu-ini ha Inoro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Riboti ya Kihamuno Gĩtonga. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ndereti ya kũnyitwo mĩgwate kwa andũ ethĩ na amwe kũragwo matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ nĩ ndereti ĩratanywo kũhiũhia ciande gĩikaro-inĩ gĩa thikũ ithatũ gĩa seneta kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Naivasha. Seneta wa Kakamega Boni Halwale ũrĩa wariti na andĩki a mohoro augĩte nĩ megũtengemania ndereti ya kwendekithia kũgĩe na watho wa gũthũrima ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria nĩguo gũkinyanagĩria kĩhoto kĩa ũrĩa wahutio na njĩra o yothe. Ann Ngigi wa Nyamũ nĩwe na riboti ĩno. This will include a review of the senator's performance. Keheri-inĩ na andĩki a mohoro thĩinĩ wa kĩgomano kĩrĩa kĩambĩkĩtwo mwena wa Naivasha kĩa maseneta a bunge ya kana ya Senate, seneta wa Kakamega Boni Halwale augĩte thutha wa njoka na ndiga iria ikoretwo irigicĩirie ndereti ya ũnyitani wa mĩgwate kumana na riboti ya ũcori wa mbica cia katuni nenda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithia bũrũri harĩ gũtuithania ngucanio cia harĩa watho ũrũgamĩire nĩ gũthondeka watho mũthathaũre ũrahutania na ihoto cia a Kenya kwĩitũrũra kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. So the intention of the draft bill that I've made in the Senate is to give way to legislation that will make it clear that these are the things you can do without going beyond the limit on social media, and these are the things if you do, you'll be found to be in breach of that law. Seneta wa Kitui Enoch Wambua augĩte ona watho kĩrehagwo bunge-inĩ, president nĩ abatie gũkorwo na anja kũrĩ mũingĩ cia riboti cia ũnyitani wa mĩgwate kuma kũrĩ rũhonge rwa ũthuthuria. There's no business being in office. This administration will go down in history as the administration that exposed Kenyans to grave danger, to loss of lives, orchestrated by people who we are not even sure who these people are. The government says they are not involved in this thing. If they are not involved, then it's an admission on their part that they are the most incompetent people to hold public office. If I knew who it was, I would say it here now and ask the inspector of police to take action here now. But we don't know. The people we have given the constitutional officers responsible for this are letting the country down. Ihinda-inĩ rĩu maseneta aya nĩ macakaĩte kũnyihĩrio kĩgĩna kĩa mbeca cia mahũthĩro ma gũkinyanĩria wĩigĩrĩrĩki wao ũrĩa maheirwo nĩ mũingĩ. The Senate is deliberately being denied funding for the sole purpose of weakening the institution. The Senate has got commissioners in Parliamentary Service Commission. National Assembly has got the same. It is up to those commissioners to go and defend the budget of the Senate. Speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi niwe ohingũrĩte kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩramũrĩka makinya marĩa bunge kinyĩte, mĩhĩnga ĩrĩa makoretwo nayo, ũndũ ũmwe na kwarĩra mĩbango ya gũithĩrania nuthu tamu ĩrĩa matigarĩtie. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Ann Ngigi wa Nyamũ. Na family imwe kuma itura ria Mutego gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Dagoretti ya mũhuro nĩ gĩcakaĩte gĩkuũ kĩa mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 26 Vanessa Wanjiku ũrĩa maugĩte akuĩrĩire thibitarĩ-inĩ wa Mũtui-inĩ level 4 ũrĩa wĩ mwena ũcio wa Dagoretti kumana na ũtebebu wa arigitani. Wanjiku athiĩte kũheo mwana arĩ mũgima ĩndĩ thutha wa kahinda kanini thibitarĩ ũyũ ndũigana gũkorwo ũkĩmũtangĩkĩra na nĩkuo gwacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Mwandĩki wa
mohoro Ikuo wa Boshi atinda kuu na netuhariririe riboti ino. Icera-inĩ ritũ riratwerekeria nginyagia muciĩ kwa mutigaire Vanessa Wanjiku itũra-inĩ rĩa Mutego Ndagurĩti ya mũhuro. Muciĩ turacemania na ageni arĩa mekinyĩtie kuhoreria aciari a Vanessa ũrĩa wakuire utuku wa tarĩki 26 mweri mũhĩtũku. Twakinyĩte thaa 9 cia utuku rũcinĩ na tugieterera ndagĩtarĩ nĩ ciaumaga na in fact muthuriwe ndaikarire thĩ ona hanini. Kũringana na aciari aya, Wanjiku aumĩte mũciĩ arĩ mũgima nĩguo gũthiĩ kũheo mwana thutha wa ihinda rĩa ciana ici gũciarwo gũkinya. Ĩndĩ mathaa manini thutha wake kwamũkĩrwo thibitarĩ-inĩ ũyũ ndaigana kuma kuo. Niĩ mũirĩtu wakwa agĩtwarwo twatanyaga tũkona gĩkeno kĩingĩ, no twarire na magũrũ make na kinya na kũingĩra thibitarĩ na nĩ arĩ na gĩkeno no tũgĩtigana na koiga dad nĩ ngũcoka niĩ ndĩ thayũ no kumanagia aingĩra mũrango wa thibitarĩ kũu kũngĩ tũtiamenyire. Ndĩra blame board of management tondũ korwo angĩkorwo nĩ manotice kwĩna andũ mara complain rĩ na nĩ kũgĩte ũguo rĩ angĩkorwo matikũhotana na maternity wa chane na ithuothe tũrorete maternity kũu kũngĩ kwa kawaida. Aciari ake magĩũkĩrĩra thibitarĩ ũyũ nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga wũigĩrĩrĩki kuona ona thutha wa mwana wao gũkua. Rũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ matigana kũmamenyithia. Daktari aliniongeresha gũtirĩ ndagĩtarĩ ona mawokire gũtwĩra kurienda hivi hatirĩ ona mawokire so twaririo nĩ andũ a wĩra then wakadisappear tondũ andũ aitũ nĩ mokire na andũ arĩa cirikaga nao kanitha nĩ mokire so wali disappear na makĩria makiura na ibuku rĩa clinic kũrĩa kwaurire twaimire kũu kĩndũ 6 tũgĩtwara mwĩrĩ mocarĩ. Rĩu aciari aya magĩcakaya kuona Wanjiku aratigire ciana 3, ũmwe wa mwaka na nuthu na mahatha marĩa maramũkĩra motungata thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi. Nĩ riboti yake ha mũno makĩria gũtirĩ mũtumia ũbatiĩ gũkorwo agĩte muoyo wake akĩheo twana. Riboti ĩyo nĩ gũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndaya wona cihanda wega thaa 3 kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gũikĩria no nĩ tũgũcoka tũcokereria na mohoro mangĩ kũraya. Nĩ twacokereria nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe gũcakaya mwonjoria wĩ gatũ na ũrĩa nowe mũtongoria wa gĩkundi kĩa Ithĩramu a Shia Ismaili Aga Khan ũrĩa ũrakuire mũthenya wa kerĩ. Ũritũ wa gĩkuũ kĩa Aga Khan ũrĩa ũkuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 88 wĩiguĩkĩte bũrũri-inĩ kumana na mathibitarĩ ona mathukuru marĩa ambĩrĩirie na oho ithũkĩra rĩake nyũmba-inĩ cia mohoro wa Wambui wa Macharia. Nĩ gũtũharĩria riboti ĩno. Thĩ yothe ĩgĩthiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa Aga Khan wa gatano, aingĩ matigĩtwo na mbica ya maũndũ maingĩ marĩa arahotete gũkinyanĩria. Guoko gwake gwa tha gũkĩonekana kũhĩtũkĩra gĩthomo makĩria mũno ũthundũri-inĩ ona rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Gũkũ bũrũri-inĩ mamwe ma maũndũ marĩa arakuruhanio namo arĩ kwambĩrĩria nyũmba ya ũmemerekia ya Nation Media Group mwaka-inĩ wa 1959, ũndũ ũrĩa wahingũrire mĩrango ya ngathĩti ingĩ kwambĩrĩrio. Hamwe na maũndũ mangĩ arĩ thukuru wa Aga Khan ona thibitarĩ wa Aga Khan na mũkawa wĩ ngumo wa Serena. President William Ruto nĩ amũcakaĩte ta mũndũ ũrarĩ na wendo wa mwanya harĩ gũteithia andũ na makĩria mũno andũ arĩa matehotete. Aga Khan oire matamu maya kuma kũrĩ gukawe mwaka-inĩ wa 1957 arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 20 kũrĩa rĩu arahotete gũtamba mabũrũri-inĩ 30. Aga Khan wa gatano akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 88. Ngĩribotera Tera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũgĩtigana na icio nĩ President William Ruto nĩkĩrĩte kirore watho wa kweheria ũthurimi
wa muhaka-ini kuri aikari a mihaka-ini ya bururi riria marakorwo magienda kuheo ibande. President augite aikari a irathiro ria rugongo wa bururi mathutukanagio kumagia hindi ya wiyathi na ikinya riake ni kunina muthutukanio bururi-ini. Oroho Ruto augite uhigiriru wake wa kiuteti wa miaka 30 niguo kamuhotithia guthurwo mwaka wa 2027. Mwangi wa Maina niwe wina riboti ino. Thiko yake ya keri icera-ini ria kaunti cia irathiro ria rugongo wa bururi mwerekeirie kaunti-ini ya Wajir kuria amukiritwo na mururumo munene kiharo-ini kia Orahei. Guku president agitavania igongona ria mwanya ria gwikira kirore watho mweru wa kweheria uthurimi wa omuhaka kuria ria maikaraga mihaka-ini ya bururi riria maraihuria kuheo ibande cia bururi. President anireire mihang'o ino ni kinyete muthia riri uthurimi uyu ukoretwo kuo kwa makiria ya miaka 60. Ile vetting ambayo imesumbua wananchi wa Northern Kenya kwa miaka 60. Leo nimesema hiyo maneno ya vetting iondolewe, ndio vijana wote wa Kenya wapate vitambulisho vile wa Kenya wengine wanapata vitambulisho bila ya matatizo. Ndio tuweke sehemu ya Northern Kenya iwe equal to the rest of the Republic of Kenya. President eheretie watho uyu uria wagathikirwo kumana na itumi cia ugitiri gutigirira aria othe maraheo ibande cia bururi-ini raia a Kenya, inditi andu a kuma mabururi-ini mangi aria mangienda uraia wa bururi na njira ya wara. During registration and issuance of national identity documents shall be and is hereby discontinued. President oigite ikinya riake ni ria kweheria muthutukanio na kuiganania a Kenya othe. Pale nyuma vijana watoto wa Northern Kenya waliulizwa maswali mengi, wakafanyiwa vetting, wakafanyiwa kama wao sio wa Kenya ya kawaida. Na ndio leo, nyenye mnanielewa? Na ndio leo nimesema kama kuna maswali itaulizwa, wale ile maswali inaulizwa iulizwe watoto wote wa Kenya. Sio ya kwamba watoto wa Northern Kenya waulizwe maswali na wale wengine hawaulizi maswali. The presidential proclamation to remove hindrances to the acquisition of the national identity cards and other identity documents is historic. Ikinya riri rionekete tari njira ya President William Ruto ya kwimathira kura kihiri. Riri ndugu yake ya kiuteti na gitaru kia Mount Kenya ithiete na mbere na kuhwererekera. President ni aheanite ibande iria ciowetwo rungu rwa mutaratara mweru uria utarakuruhania uthurimi aria marahingiriirio nja ya kuheo ibande makiuga ni magacokia guoko githurano-ini giukite. Aikia a kura 882 nio mandikithitio ni komishoni ya ithurano na mihaka ithurano-ini kia mwaka wa 2022 kaunti-ini cia Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit hamwe na Isiolo. Mandera ario ina aikia a kura aige marugameire 217. Oho kaunti ici ithano ire na aikari milioni 3 217 860 kuringana na ithabu ria ndari ya mwaka wa 2019. Indi namba ino ya aikari aya kwambatira na gikiro kinene thutha wa igoti nene tauni-ini ya Garissa wathana andu matarwo weru kaunti-ini 3 cia Garissa, Wajir na Mandera. Kaunti ici ire na andu milioni 2,873. Bado anataja rais wetu. Hindi oyo ari giikaro-ini na athuri a ruriri rwa Somali hwai wa Jumaine kaunti-ini ya Mandera. President oigite akahuthira uhigiriru wake wa kiuteti wa miaka 30 gutigirira ni ahotana githurano kia mwaka wa 2027 na gucoka thingira-ini wa iregi. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Igatho Mwangi wa Maina. Tukithina mbere ni ati Komishona ya kuhurana na ungumania yugite shiringi milioni 120 ihuthikite umathi-ini wa uhoro wa thiri uri tangiubrania mbere ya muingi. Mbere ya kamiti ya bunge ya utari wa mathabu ma muingi, murugamiriri munene wa komishoni ino Abdi Mohamed augite wira wayo ni kugitira nginya aria mamiyagira thiri. Masewadi wa Murithi ni uhariririe riboti ino. I, Abdi Ahmed Mahmoud,
Murugamiriri munene wa komishoni ya kuburana ungumania EACC aumana ibinde irito mbere ya kamiti ya utari wa mathabu ma muingi ya bunge ugutariria uri kimanjika gia ciringi milioni 120 kibuthikaga o mwaka na gitire mathabu-ini ma mabuthiro akiuga kigina kiu kibuthagiro kugura uboro wa thiri uria umateithagiriria uire-ini wao. These people will withdraw money using their names and they'll trade it for security purposes. Next time, Chairman, when we are planning to, when we're budgeting, we need to know, we cannot just continue giving 10 million shillings as confidential votes and there's no results for it. Can you attach commensurate value? The information that is provided to us is on mega projects. The ones that we say this actually is what we can go for are people who are inside some institutions where these things happen and they come forth and say, yes, this is it. Ibide-ini ore mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri Patrick Mariro ni ateteire rubonge rwa biraro ruria kwirikanite rurabuthira mbeca uru uramati-ini wa migunda iria mari nayo na kurugamirira tabarira cia thirikari. Mariro akiuga gutire mbeca ibuthikaga mugaru na watho. To the best of my knowledge, there is no deficit in terms of law dealing with land. The problem is not land law. If someone comes to grab land, how is that a problem with the law? Once the ministry has received notification of a judgment that is due for settlement, subject to exploring all legal remedies, the ministry must obtain authorization in writing from the Attorney General and thereafter the National Treasury to settle the payment. Mariro erite kamiti ino ati ona thengia wa wira muritu urutagwo ni mbiraru kurangira mibaka ya bururi na kuiga ugitiri umane ati tabarira iria irugamagirirwo ni mbiraru ikoragwo ciibotaneire. We have a proud team called KDF because when the task is given you can show it is done. Bide ya gikaro giki rubonge rwa ucirithania ona ruo ni ruthurimito. Ngeribotera Inoro TV kuma cikaro-ini cia bunge kaunti-ini ya Nairobi. Njitago Mase Wadia wa Muriithi. Nĩ ngatho Mase Wadia wa Muriithi. Wabici ya nyabara wa budget yugite nĩ gutia itua rĩa igoti ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrekereria basarĩ kũrĩ thirikari cia kaunti. Munini wa murugamiriri wa budget Stephen Masha agitariria kamiti-ini ya bunge aigite gutiri kigina mekurekereria oginyagia rĩrĩa mitaratara igacenjio ya kumotithia kuruta mbeca cia basarĩ kuhitukira magavana. Ogikaro-ini kiu ni ahithuritie ati murigo wa thirĩ wa bũrũri wa Kenya no rathi na mbere na kuongerereka na gĩcunjĩ kĩa 55 kĩa mbeca iria a Kenya iraingĩria. Issuance of bursary is a reserve of the counties. While the courts made a decision just yesterday, the other day, that bursaries are a reserve of the national government. And your office, as the controller of budget, still insists that it is a reserve. And the constitution is also clear that primary, secondary to university is a national function, the provision for education. So therefore, what is your stand still on this? Will you approve the... Yes, as an office, I think we'll respect the court ruling. That's why we ignited it. And specifically, if you look at Schedule 4 of the Constitution, is very clear. It lays out the functions. And of course, under Article 187, there are provisions on how you can, one level's function can be performed by the other level of government. Those provisions are there. So if those provisions are met, then it will be within the law. But the current framework, I think there are very few counties that or probably none, that has made the provisions of Article 187 or so of the Constitution. Na tugethi kure mwena wa Gatundu ni ati ari ta njira imwe ya kuhura njiki urimi wa makorofia Gatundu ya rugongo arimi ni mahetwo makiria ma miungurua 20,000 iria heanitwo ni mubunge wa gicigo kiu Njoroge kururia thoko ya makorofia guku na nja wa bururi ithite na mbere na kwarama arimi makiurio kuhimbiria urimi uyu. Wero wa Mwangi niwe wina ripoti ino.
Aikaria matura ma Kamwangi ndiko na mitero Gatundu ya Rugongo mari na gitumi gia gukenerera thutha wa gutugwo na miungurwa 2020 ya makorobia. Ni kindu gia bata muno tondu bei yayo ni koretwo injaga muno, koguo ni ndirona ni gukorwo igitucenjiria muturire na njira nene, horo wa gututhomithiria ciana na horo wa gutwarithiria muturire na mbere. Uhoro wa mikorobia ni rugano ruraihu tondu mikorobia ni ironeka ni gututeithia no yage gututeithia kungikinya honge cia ugitiri itikwata gutugitira tondu riu ni urathii ugakora mikorobia ugithi kwendia ugakora ni hururirwo ni thire. Hindi ya kuhe aikari ya miungurwa no mubunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia augite ni guthondeka giceceni haria arimi maritwaraga makorobia mao makendagiria aguri imwe kwa imwe amu kwa ihinda iraya ni makoretwo magikungirio wara ni broker. Ngumeta mucemanio wa makorobia mundu wothe uri ma makorobia gwake nitugwika mucemanio mwe munene nigetha tumenye uria ngumethera thoko tondu macokete kugurirwo makorobia mao through brokers ndimarehere aguri mekumahe bei njega na tuthondeke association imwe ya avocado ya Gatundu North nigetha andu mahote kuona mbeca. Munini wake munini wa commissioner Gatundu ya Rugongo Margaret Ibogua augite ni megukurira maitho aria makunyitikana makiya makorobia mene. No koretwo muno ni tondu wa brokers aria twinao maroka makahingura kiosk na guku na ni turabangire ati ni gukugia na mutaratara mwega uria mariguraga na makamenyekana na uria wa magurira agatiga namba yake ya thimu hau. Koguo mundu agiciria gwe kundu akurira akiya makorobia maya gutikuhotekeka. Thoko ya makorobia ma Kenya ithite na mbere na kwarama mabũrũri-inĩ ma nanja. Makorobia mena mbia na matikwaga mbia gutire hindi ona imwe gukerwo ati makorobia matirario tondu makorobia ni irio na mena demand nene muno na ni tuyo nginya uria marauma Ruraya na no tukweria kwaria na andu aria maragura makagura na bei njega. Grifotra Inoro TV kuma Kamwangi Gatundu ya Rugongo ni njitagwo Weru wa Mwangi. Kurumirira ikuo na mitino ire koretwo icungiriirio ni ngari cia mira matura-ini ngurani kaunti-ini ya Kirinyaga. Riu thirikari kwitukira honge itiganite ni marutite mukana kuria twarithia a ngari ici aria matakoretwo mena wigiriki ati ni megutacukirio makinya ma kiwatho. Commissioner wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alaso augite ngari ici ikoretwo igitwarithio na thibidi ya iguru makiria na gucungiriria kuongerereka kwa mitino. Ndeto iria augite riu no nginyagia ukinyie muthia gukwa kiuria muingi kwaga kuoya watho moko-ini mao. Boni Wathuku niwe tuhariririe riboti ino. Ni maabitha thirikari aria mekinyirie taoni-ini ya PI barabara-ini nene ya Embu guthie Mwea na kuria mokite niguo kwaraniria na kuyamira na muguka kurumirira kuongerereka kwa mitino barabara-ini ino. Maabitha ya kuma honge-ini itiganite cia thirikari maugite ati mitino miingi iria ikoretwo ikihanika irauma na kwaga kwa uigiririku wa ahuthiria barabara undu uria ukoretwo ukiiga mioyo ya andu hatikaini. Tumepata mara nyingi malalamiko ya kwamba kuna ajali kadha wa kadha katika kwa hii barabara. Kama vile mnaona hii barabara iko busy, Embu Mwea highway hii barabara iko very busy. Na barabara ni yetu zote sisi. Watu wa Mera, watu matatu, watu wa bodaboda, wale wa kupita miguu, zote barabara ni ya nani? Barabara ni yetu yote. Baka tutumie hii barabara tukiwa tumefuata sheria ya barabarani. County Commissioner wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alaso augite ati gutiri hindi magwitikira watho korwo kiagararwo ni andu aria maracungiriria mitino akiuria ahuthiria barabara kugia na wigiriki. Wakati anapiga hooting anataka nini? Anataka ondokewa. Sheria ya kuondokea barabara unaondokea tu ambulance na unaondokea gari ya zimamoto. Si ndio? Hawa wanapiga maoni yao mingi madam. Hawa wanaleta hata confusion zaidi kwa wale wengine ambao wanatumia barabara. Tunamwambia hata wafanye biashara ya miraa waambie madereva yao. Si ndio? Ohoro gerwa kene harukiuria aria makoragwo makihurira biashara ciao hakuhi na barabara mathenge kuona ati mitino miingi iria ikoretwo ikihanika hakuhi na mataoni maya ni ikoragwo ikihutia onjoria aya. We don't encourage ama tutakangi watu wafanyie kazi kwa kado ya barabara mpaka mahali tumeweka marker post. Hiyo the road reserve yote. Sababu hiyo ni ya watu wanatembea, ni ya services, sio ya kufanyia biashara. Na kama ungekuwa tu mpole, hiyo maneno yote haingefanyika. Afitha NTSA makiuga ati ahuthiria barabara mwena wa Mwea makoragwo maikiro itiganite kuria maugite ati no maguthie na mbere na birigicani cia kweheria ngari iria itari na wigiriki gukorwo barabara-ini. Kwa hivyo tungependa kuomba watu wa
waweze kuzingatia usalama barabarani na pia waweze kuheshimu hao wengine ambao pia wanatumia barabara, kwa sababu jinsi unavyoona wale ambao wanatumia barabara hapa ni wengi. Kwa hivyo tukiweza kuheshimiana na kuzingatiana, tutaweza kutumia hii barabara na iwe kwa manufaa kwa kila mtu ambaye yuko hapa. Kiumia kihetoku ngari ya Mirani yacindwo nĩ aikari a Kĩanjĩro thutha wa mũtino ũrĩa wacogereire gĩkuũ kĩa mũtwarithia wa nduthi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma PIM ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Gatho Boni Wathuku. Tukithi na mbere ni ati uria wari komanda wa borithi Nairobi hindi ya mirurungano ya Gen Z mwaka muthiru Adamson Bungei ni akanite ati ni kwarutirwo watho wa gutuma maabitha a borithi kung'ethanira na rurungani hwaini wa tariki 20 mweri wa mugwanja rĩrĩa Alex Masai oragirwo akiruta wira wake mbere ya gikaro kia igoti gĩa gutuithia gikuũ kia Rex. Bungei augite ndumiriri ya ruhonge rwa IPOA iria yugite ni kwari na watho toyu tiyama thegio ni amikirire thaini maabitha a ugitiri mari mihango-ini ya kuiga thayo hindi-ini yo ya mirurungano. Alice Wangui wa Maina ni gutuhariria riboti ino. Gĩikaro gĩa kerĩ kĩa igoti gĩa gwetha anja cia gĩkuũ kĩa Rex Masai hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z mwaka mũhĩtũku, ũrĩa warĩ komanda wa Nairobi Adamson Bungei nĩ eheranĩtie na ũhoro wa kũrathwo gwake ũtukũ ũcio wa tarĩki 20 mweri wa mũgwanja. In the melee of that disturbance and also destruction within the city, we have even private firearm owners who can use the same firearm. We have also groups and goons who could be still armed and they can still use the same firearm. So in this matter, therefore, unless the police are aware or reported to police, we cannot confirm a situation of shooting. Erete igoti kũringana nake wendoi ũhoro wa kũrathũkio kwa rithathi ũtukũ ũcio ũrĩa arauga mĩhango ya kũiga ũgitĩri yatabanagio nĩ timu ya hamwe ya maabitha a ũgitĩri. We didn't have specific deployment to mention that somebody was in charge. It was about a situation that was being responded to. And in police service, the operation or mode operandi depends on the situation that leads to reaction and action. Mbica cia Rex ũrĩa arathirwo ciathakwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ, abitha wa borithi Isaiah Mũrangĩri ũrĩa ũgiritanĩtio na gĩko gĩkĩ augĩte aya maroneka mbica-inĩ ici no makorwo nĩ ekinaĩ. Because if there were police officers, they are supposed to be accompanied by the ones with the uniform. To me, those are criminals. The two guys, the one, also the police does it. Igoti nĩ rĩgatwarithia cikaro ici tarĩki 11 mweri wa gatatũ kũrĩa aira makĩria magakorwo makĩheana ũhoro wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alice Wangui wa Maina. Alice Wangui wa Maina nĩ ngatho nĩ riboti yo ya mĩrũrũngano. Riboti ĩno tũkwamba gũikiria nayo nĩ tũgũcoka tũcokereria tũgathiĩ kũraya. Top Gear Loves Kenya.